Good. Kama ugaga uguo akianjiriria hindi ciothe ungi ona ungikoma muthikiga good. Haya ni hakinya kahinda kangi gatabarä na inoro rucini haria turoraga kana muthi tukoragwo na kaundu ka turariria karahutia karakuhutia we wi mucii no muthi turariria uhoro ucio wa kurimira mitugo miega. Ni kaundu kariko kugekagwo ni mundu either ni murata waku ni munyanyaguo ni muthuri waku ni mutumia waku ni mundu murutanagia nake wira ni mundu munanaga nake kana ukona andu magika kaundu no karigoma ungimwira atia umuthirira tuiturure ngoro tari ni wanyandikira ni nguthoma yothe tondu ni kunjira na njira atiriri Njoroge ni umboaga na ngumithoma ugu andikite ni Njoroge umboaga ni gutinda ukinira ageni aria me studio mathaa kayo takoragwo na mathaa mao wacha hiyo tabia inabo ni thikagiririe kindu githe uranjira na ngathoma uguo no ndunajira ritwa riaku ndunakijira ni gukubwana njira ri kukwira mundu ithaa riake ni ikinyu kana ithaa mathaa ni mathiete na ni kwira twiragwo maundu mamwe na tithi twiraga no ni wega ndathoma message ngetha witikire umuthi ni kuitura tureiturwa nikio ndamithoma tondu ona nie he maundu njikaga iteyui na ikohi ni kaundu karakubwa pole sana no ikoni gia kiwira kagwati ndingika no hena maingi muno ndona mwandikite mundu ranjira miki twina ni bo ni male wa driver upiga watu na maji no aranyandikira na lugha eno ya sokso kogo ndamenya ni mundu munini letagwo Dennis kuma kurita umwireri Laikipia ngajira madereva wale upiga watu maji na matope na wanafunga vio ati usiwaone agaguikiria maĩ agagukinyiriria maĩ hare hena maria agakuhinjiria maĩ agacoka gaiga gicicio ungiakanjira wale wanaochua mapua na wenye wamefinya ayo githori kiuga kwitira njite kawega muno ni hakwa thuire mundu uratinda inbox yakwa na text itari na maniuru Facebook agagukora nginyagia tunamba-ini ni uramwira atiga guguthumbura no ndaratiga tabia mbaya uni mundu gitoini cugithogori wa Londia ningi ya muico nie thuire kurigania na andu aria matanukaga irio pau na gukunda ati cai na kwaria na hinya ate na ihenya na hinya ate go post na wambie DJ ametuchezea vizuri sana na ni yake na muno ni gudirikania nyimbo cia tene icio rimwe cia maundu maria munyandikire ku thiini wa studio ati kaundu gekagwo ni mundu ukaiguaga gutura kigutigani hari tagita kwende munyite ndimuringithie no ndimuringithie ruthingo no gwetigo tureka muthi turenda kwira nama na nigetha tugerie gucaria kihonia kia maundu maria moru makorwo magikwo ni andu no matiri na mundu wa kumera na iwata guthomera haha wata kwirwo kaundu kana iwe kaundu karakaragia andu no ndui na nikio ndina mugeni uko thiini wa studio Evangelist. Yes. Mambo poa sana uhoro waku ni mwega muno uhoro waku kwa mutaratara ni kwega no turatungata mwathani na tuhunjitie muno no ndirerire muthuri ungi murata wakwa atiriri tutirenda mahonoke othe hamwe tondu mahonoka othe hamwe ri wira wathira nigetha mahunjirie kahora nigetha naguo wira ri Nigeria ithira mbere na ningite tugikuraga wega riu kura gwitu thome ni kwega no turatungata mwathani twina mutungatiri buri na elders ya kou na members na ni manjiraga muno ngugeithie tajira haria ndari Safari Park ri kiria itagwa atia communities itagwa atia iriku haria Safari Park mundu ngagire ugacoka gatonya oguo haria Garden Estate acio thome yo PC thome PC thome na district ya itagwa atia iho ndokite itagwo Safari Park district acio thio magaigitwo ndamaririkana na ni maheire gacai kega muno na mari ku wega na no tukoragwo nao na no tuonanaga nao na no meyumiririe ni gokite hindi ya mathiko no meyumiririe Ngai ni amekite wega riu iyo itagwo Safari Park district mageithie muno nego mageithie othe na district ciothe cia kanitha wa PCA haria hothe mari yes nego ona kuria gwitu Kibicoi kuria Komothai kundu kuu ningwira ndikwendete muno na ndirabanga mibira ya mwana ya kuria gwitu ya Kibicoi Raino no turabanga nigetha tumente anake itu na turute mawira matiganite koguo na kuu ni kwega pio na Ngai no atuteithĩtie na agatuika wega ni ndathomeire PCA Komothai Boys High School koguo ni ndoyo horo wa Komothai riu ndingiriganira muno riu urana ke ingi gwitu ri matigithomeire Komothai na no thomithĩtie mwana kenda athomagira kuu wetagwo Njoroge atiri ni mitugo miega kugeithia andu yes kwani matageithanagia na nikio igua gukirwa atiri muini wa rwimbo kai muini wa rwimbo rigita kuina koiga atiriri geithagia andu mbia ni ithiraga kana maundu maria mangi mothe magitaragirio ungiaga kwira atiriri geithia andu tondu Ngai uria tumbire moko maya maitu ri ona ingigeithia andu milioni 1 mafu ici tingitharuka na ningiona kwa kuwa ni wathina ri thiwe thambe na njiki riu muthi ndenda riri tari maundu maria macokete gwikwo ni andu aitu no tukaga mundu ungitwira tondu tene ni twaheagwo mitugo ni tweragwo discipline na tukerwo kaundu kana tikega no theci ni hagaga mundu ungi ukamwikare thi kana mwariririe andu wa gutuma turunge mitugo miega wa mbere ni kaundu kari kwega guturaga muno wa mbere tumaundu tu ni twega muno na ndacokia ngatho na ndirajirie tukatwarie ndeto icio ri ni njega muno tondu ha niho tungiugira tondu hetu maundu tukiyaga andu ukarigwo kumwira atia tondu on the other hand ni tukaga kwira andu nigetha tondu kurigwo atiri mundu we kungua atia mundu we kunyona atia
ona no kuri twanera magaturuma na ndacokia ngatho tondu wa messages icio wandikirwo hau tondu message icio ri tumaundu tuu ni tunini muno tukioneka na tukigweteka no uhoro uria wi wa mane ati ni tumaundu tutugiaga muno tariu arume itu kana men in general arume ni mari kahuthira gatari kega muno na no wega gukimerera haha riu ha tukimamurike wega tumere atiriri uhoro wa guthugumaga haria hothe mundu rume akinyirire kaundu kau ona tungiaga kuga kana gukwira live nika tuthinagia muno turi atumia ni arugamire haha ni athugumira ringi urahituka na twana riu makonaga muthuri ni mugima na ni ona kari ngona na thuti ni tuguo we na thuti we smart ni mundu oneka tarecira ciria no ni ekiri ate ni arugamire ndathire haria githura imuthenya ungi haria mabathi mahitukagira hari ruthingo runene in fact na nduhota kuhituka tondu hakoro hana tari kioro nginya he mundu woigire ati ungienda andu matigathugume haha andika kojoeni hapa tondu hara wandika usikojoe hapa hau niho mekoraga magikatia magikojoa tuingiraga ringi matatu na tukaigua tugithina muno ringi na wina ma stress maku wathie mawira-ini maku na wina maundu ureciria ukaigua mundu ahurirwo thimu ona ni ekwira ringi ndereba korwo kuma na karwimbo ge kuhuragwo ri anyihanyihie ki volume nigetha oe thimu akieria na thimu yo akaria akanirira riu nginya ithu tugatuika interrupted nginya uma na meciria maku na ndugukenda kuigua ndeto icio arakiaria akanirira nginya ukarigagwo riu ri kai atoe thimu uri ehuthikaga aria ngi ni mutanukire wa Big G tanuka na no riu ndeto guthomithia uhoro ndeto guthoma uhoro wa psychology ri mundu tanukaga Big G ri sometimes ne tugaga eno nduramukia ena meciria maramutheinia ena tu stress twake na rugi korwo wina meciria ucoke wikie Big G kanua ni utendagi kuriganirwo ate he kindu wina kio ki he kindu wina kio kanua koguo meciria maku mamba guthi kundu kungi kanua gagatigwo gagikatia gatanuka rugi ni ukora nginya ni amehuhire ekaga batwa ta mwana gatanuka na hinya urugi aminjagie nginya mata aminjagiria ndo mata kaja kahoro kau kariri kahakwe nginya mundu akoigire iburi haha ni uria ukiaria ri omijirie mata amijirie tondu ndekuhota gwe control ni amijirie kamijiria ndu withambire uginya ukora mundu ni inamirire ti tondu ni wenda kuinamirira na of course ndenda kumuthikiriria murorete no ruto ni akuhania ta guthambirie na mata ni agwitiriirie ugakitend kuinamirira tumitugo tu andu no mage kumenya kana angi ni mamenyaga na nikio tuka kumera tumweri ni wega gwe controlaga watu gwathimura tugaga uhuthire katambaya tondu maita maingi twathimuraga kana ugakorora ukuhuthirite guoko na no ungihuthira guoko ni uricoka ungeithie hau ni turagwo ni mandagitari uricoka ungeithie na guoko kuria koguo germs iria uma nacio ri ciriuka kurenie koguo ni twenda kuga atiri hindi ria waigua to gwathimura kana to gukorora oya gatambaya ukorore ki nako na nginya kutinda tugicokia kemira hindu twacokagia turi anini kemira ugacokia ko mundu acokire na twi handu kamucemanio-ini kana tukirite wega kana tukahorera ukaigua mundu ni ekiri atia na gatambaya ni gaciringi 10 tutambaya ni twaguire tukacifu na mundu gukuaga aria ngi tumitugo twa gukimiraga na ikokora na moko na guoko kuria nikuo kuritwo tiniria ngara na gukubara nikuo kuri kugeithia guoko ku nikuo kuri moko ni mawira maingi muno koguo moko ukihuthira ringi umirage kana wikagie twara iniuru uthobothage kia njira ni uru amwe tete ona maikagia kara gacoka kanjia kurora ni urarora wikia adiki aruta Leo tumetigo tunde toru muno na ringi let me tell you tutirenda ku blame andu take tobe tigwe hanini au hanini kandu bogetagwo tabia mbaya tabia mbaya DJ tatutiria hanini tabia mbaya tutabia mbaya hanini tucio turariria muthenya muthenya ni ndirathi na mbere na kwamukira ndomiriri ciaku ndirathi na mbere gutuma uko thiini wa studio ati watu wengine wana tabia mbaya sana kitugwe tabia mbaya cia kithae ni iriku iria githae atwinire tabia mbaya ni iriku atukirwo volume tuiguo na ithui atuthunguthe Tabia
kabisa angĩ makombaga na makiriaga mwetha manyia kora atumadirikane rĩrĩ aka message karatumagwo haha WhatsApp-inĩ karoigaga atĩ tũtabia tũru tũrĩa tũkoragwo kanitha-inĩ kwĩ andũ mokaga nginya nyũmba-inĩ ya Ngai mena meciria mangĩ moru wa mbere oke aroririe andũ mekuhumbĩte atĩa ona rĩa matindaga magĩkunyana gũkũ rungu akunyananage acoke tondũ matiaragia mũno nĩ kũhehana kũrĩa rĩ onanagie na mĩromo ine ekirire ki niki kiri ekirite ati ni muhunjia ungi magire angituhunjirio umuthi maraina ati kamata gwibangite kwe andu makora tumitugo tuu toru okuona undu uria muru wa maundu okuona undu uria na undu ucio niguo ratunina nginya in our society tutionaga maundu maria mega ona no uture wikite maundu mega Njoroge witu weke maundu no muthenya uria ukahaguka kaundu kani tarugo muka ha studio mukaria hendire ukaiga kaundu gatari kega kau niko tukona na niko tukabank nako riu tutabia tu ona githa yake inire ri ni tu turaririkania andu muthi tutabia turu tuthie mukawa-ini mukawa na irio ni ciaku ni wekirirwo ciaku uri ngine ekirirwo ciake no riu urari ata muratharana ta ukuninirwo na irio itiragethira mukawa ukakora mundu ariire na kuria anirire kuria waniriire utanukaga ta totari wari kindu kiu ringi ukonaga mundu ariire kana togu hau athoma message mundu aranyua cai to curu akagucurukaga umari uri riri na mundu guthie ku buffet-ini tondu rio kaingĩ nĩ kwĩihũrĩra ri ngũkũ ithano mapisi matano cabaci 20 unjiria atumia na haha nyuna githunguri ndamera atiriri kiria giatumire outside catering yuke tondu ni kwamenyekire turugaga irio nyama tugekira kilo 5 no iria ciriumira haria iruga-ini ri cikwa kilo cigana riu tukiona atiriri turehe outside caterers nigetha matuihurire na ithuĩ tumarihaga ni undu wa service iyo unfortunately riu no matuihurire tondu kiria uriheire ubatie guthi kuikira kuringana na kiwango kiria ungika atia tondu andu tumekaga atiriri na ndi monagia maingi muno indo icio ciothe irugitwo tondu cikiaragwo raini kuma muico ria nginya muico ria gutiri kindu wakaga gwaku ugakora mundu ni oya thani na mathani macio kwanja ni morumo tondu kokea na gitaruru ko giki flat uguo ukona mundu ni ambire na ni ogi mabanga wega muno mathia mambite na indo iria indo magathi marigite na tundu turia twega tunyama tukuku tuindo twega riu ugakora mundu ni ng'aragu yake no rimuri agekira kimucere kia white pa agacoka akora pilau iro ndirigite gwako ekira na minji mucere agathonga agakora mukimo maita ni maigana matatu agekira wa green agacoka agakora wa mboco ri nderigite ma ni wa thakara uyu agekira riu nginya thani ni ihurire agikinya ha stew ri aratindika irio agekira tumite twa guthecereria itika atindikirerio riu athiekira thubu ri tondu githani ni kiflat ri na ni kiihurire ri gikambia guitikirira na guku rungu riu nginya akambia soda na meloni ona atakira roho ya nyama koja kinya hanyama akamaka uri mwaka rigo Ngai gwika atia akamaka aithuru akiuga atireke njigirire karubaru agacoka agathi hangu kwa kaigirira riu undu ukoragwo wi shameful ni ati ni ari nayo irigo tondu raini ni ndaihu na ndangiamba guikara thi ningi acoke oya indo ici ni ari nayo irigo aguthaga njegeke Ngai mai akagutha njegeke no iriku ino engi soda tondu ndegetiga soda anyitaga na kanua athi hana tare cia kwa karau cia mabathi mara makuwa gukua ria kanau akuwa ati mutumia ucio no ngimugeithia nyina wa uria ni uria akuite na riu mahitia maria makirwo ona ni akue mutugo moru ni ati akinya haria ikarathi aruma mucere wa hoiti akoraga tigue kwendaga ti muhiu koguo arumaga akautiga akaruma pilau akaigwa ni yarura muno akamitiga muico mutumia ucio ari kana mundu ucio arimania kuria gakuku gake na karubaru na meloni icio ingi aikie rungu agite na ni agiririe mundu wi haria thutha one irio tondu ni ekiri atia ni hambatiririe kamutugo kau ri ti kega after all mucere wi gwaku mukimo wi gwaku nguku ci gwaku tiga kuria toratha makata turakua atumia no ningi ni makaya atumia maraiga atiriri ati athuri ni magite ya ndafu kioro kwina kioro na kwina bafu kama kahandu ha athugume kioro na athuguma bafu nigu thamba aretha athuguma bafu na kioro ki hau tumeigiriire tondu igira bafu wanure psychologically ni atiriri ungiona mai magaitika ri uhoro wa guthuguma ni ukaga hatuna kioro hau ni ukaga no riu ri
nĩ kwaga hadabu na kwaga rĩrĩ nĩ gũthaya tondũ rĩu ĩko kĩ hau rĩ ũkaigua ũrĩa ũngĩ kũingĩra bafu ĩyo next aigua kĩoro kĩnunga bafu kĩnunga kĩ mathugumo tondũ ndekwenda ngwĩciria nĩ rĩrĩ nĩ kaũndũ gothayo na nĩ kamũtugo gatarĩ kega he kaũndũ kangĩ ningĩ ndona rĩu tũmatũgo nĩ kwaria tũraria ona DJ tũkũmwĩtia woni wake arĩa rĩrĩ andũ a nduthi mũndũ wa nduthi maga gũkuaga kũrĩhia wega na mũgathiĩ agũkuĩte ũgacoka wakinya handũ rĩ ũkona njorogo wagĩthiĩ na mũtiĩrĩga-inĩ kameta rũgama njarie na gĩthĩnji mũkaria ndagĩka 30 rĩu nĩ mũkuo rĩu mũndũ wa nduthi nĩararigwo gũgwĩka atĩa rĩu ne mathainĩ ma wĩra-inĩ wake gũcio na hau andũ a nduthi rĩ nĩ mabatiĩ kũrĩkanagĩra na mũndũ ndĩragũtwara hana na ndeka cigana ũna kwaga ũguo korwo nĩ mũgũthiĩ mũkĩrũgama kwaria na raia rĩ ngakũrĩhia gweterera rĩha gweterera ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Ndirango wa farm kwa njĩra ũguo no na tũkĩaragia hau a nduthi rĩ onao makĩrĩ ona mahĩtio nao magagĩkuaga andũ wega magatigaga kũmatubia na magatigaga kwanja ta atumia ndigana atumia mamathongathongagĩra kana nĩo mathongathonga ũkona aramwĩra athongathonga makaigua nĩ marekĩra no rugarĩ nĩ maraigua nĩ araigua wega na akinya harĩa hena mũtũrũ akarũgarũgia wega nĩgetha andũ hau no hatiũkaga wega hatiũkaga wega no atumia rĩmwe makenagĩrĩra haya ũngĩkanjĩra atĩrĩ niĩ nĩmenete mũno arũme arĩa matindaga manyitĩte cabi cia ngari ta matarĩ mũhuko mũthenya mũgima morotage nginya tukakinya gĩcagi orotaga ngũkũ guo na kĩrĩa na cabi cia ngari he mũtumia ũnjĩraga atĩ he andũ ciao citaiganagĩra bagi nethekaga mũno tondũ anjĩraga arĩa rĩ nĩ cabi ciao citaiganagĩra bagi tika mũtugo ke tondũ rĩmwe nĩkonanagia atĩrĩrĩ ta ũretĩya kana tarĩ ta wĩna kamwĩgano haya ĩngĩ ndona kĩndũ kĩmbũaga nĩ kairĩtu gĩkĩrĩte gakuo kega Ndeke thome ũrĩa andĩkĩtwo ndige gũtũhũthĩra ciugo ciakwa. Mimi wanaboeka sana na dem amevaa vizuri dress na ama skirt fupi na iko na slit nyuma then anaharibu na kuvaa kibaika. Huo ni ushamba. Huo ni okay. Wabera gwĩkĩra nguo nguhĩ ti wega. Gwĩkĩra nguo nguhĩ rĩ nĩguo kũringana nĩ ũkuhĩ wigana atĩa. Na rĩu rĩ no tũkĩragwo ũgĩkĩra nguo rĩ no gakũmenya nĩ rĩkũ ĩngĩkĩrwo na baika na baika ĩngĩkĩrwo rĩ gwĩ tũbaika twa size nini na nini gwĩ baika ndaihu koguo rĩ agĩkĩra rĩ tiwega ningĩ nguo ĩgĩcomokage no tũratwĩkĩraga ona tũmithi ũgĩkĩra kamithi rĩ ona kũrĩ atumia rĩ nĩ wega gwĩkĩra kamithi gatarĩ karaihu gũkĩra kĩ tondũ nĩ ũkũhĩnga andũ maitindaga makĩona kĩ ona gwĩkĩraga nguo ingĩ citumũkire njoroge nĩ kamũtugo koru mũno ũgakora mũndũ nguo nĩ tumũkire nĩ wega kũroraga tũtirĩga twĩ perfect na kauthi na cindano ti kĩndũ kĩgoro ti kĩndũ goro na no gũtheca hau ndagĩka cigana ũna ũgagĩtuma ĩngĩ nĩ yumire kĩbungo nĩ wega mũndũ kũroraga na tũtirenda kuga twĩ perfect no kũririkania andũ tũmĩtugo tũu nĩ tũnini mũno no nĩ tũtũmaga andũ mathĩne ngoro na mahĩngĩke na maũndũ ta macio ũguo. Haya kĩndũ kĩngĩ nĩgetha tũthiĩ nĩgetha nyamba tũikĩrie vitu nichukiza sana nĩ makanga gũkũgũthagũtha haha nĩgetha ũingĩre nĩ kwanja ũthũire no ati ingĩra madam no ni kwenda arenda kuhutia tu ingire na hutie. Haya agiriri wengi upenda kushikashika watu wakiingia kwa mate alafu kuna wasee kazi yao ni kujifanya wanapita kumbe wana time upite ndio wakupapasa nyuma tugicokereria DJ ndio tahutia hadi tahutia hauka tukirekereria tuthie nĩgetha tuikĩrie wikĩria tũraikĩria nĩgetha cokereria thĩ akaenda tarĩ kũraya. Ukihota gũkwambararia, uona thĩna ciothe yakũninĩra.